Hĩndĩ ĩyo yakinya. Thengiũ Maina, ndakwĩrire niĩ Limuru, ndũkamake. Gũkũ niĩ ndirĩ na thĩna nakuo. Kana tiguo andũ aitũ? Gũkũ rĩu we wĩbange. Niĩ gwitũ gakuha nĩ kũrĩa Thubukia. Kũrĩa nĩkuo niĩ ndĩ. Na gwakinyanĩra rĩu Thubukia no nginya tũkiuge ũrĩa gũgũikara. Rĩu ti hega? So tondũ niĩ kĩoneki gĩakwa kuma ũrĩa mũnjũĩ, niĩ ndirathiĩ ũguo atĩ anga nja Njogu wa Njoroge, niĩ ndĩna kĩoneki. Mũthenya ũmwe ndĩramwĩrire nĩ ngarũgama haha ndĩ mũmbunge. One day. Ũgathiĩ mene. Nyoga gwĩtĩkia no no ngoka muone ndĩ mũmbunge. Mũthenya ũmwe haha. Na mũthenya ũmwe no ngoka ndĩ waziri. Ndĩna bendera. Amen. Ũgathiĩ mene. Mũthenya ũmwe ngoka we ngoka faction yaku ndĩna bendera. O ũguo horeire tondũ niĩ nĩ njũĩ he kũndũ ndĩreka atĩa. Niĩ ndĩrathiĩ na niĩ ndirahurũka. Angĩkorwo inyuĩ na nĩ mũnjũĩ harĩa ndĩ ũmũthĩ. Nĩ ũngĩeciria no ngorwo handũ ta hau. Gũikara na mũthamaki ũguo gatarĩ o Ngai ũtũrutĩte na kũu. Thengiũ Maina, Ngai akũrathime. Ũcio ũngĩ, ndaigua Karanja my brother agweta Ngai no nginya amũrathime. Rĩu na Wangari, ona nĩ ngũnyitanĩra na inyuĩ ihoya-inĩ rĩu. Ndiũĩ kũrĩa wathiĩ. Ekũ Wanjikũ? Nĩathiĩte Wanjikũ? Nĩathire nja? Sawa, nĩngũkũhoera mũno. Ngai akũrathime. Ũkĩrehe Wangari. Niĩ already nĩ ndehete Wangari na nĩ ndehete Ngarũiya. Ĩũka. Ũka no ũhiũhĩte. Thengiũ. Onawe Karanja ũka. My sisters ndiũĩ kũrĩa marĩ. Ekorwo mena kũu nja no metwo. Okay. Thengiũ nĩ ciugo icio mwauga cia Wangarĩ. Ndeherai mũkũrũ. Thengiũ. Ndeherai mũkũrũ. Niĩ nĩ ndĩramenya tũtathiĩte mĩeri ĩrĩ, mũkũrũ no egũkorwo acoka muoyo. Ndĩra mũndũ ũtarahũra rũhĩ no wa wĩiru. Ũkai haha. Niĩ ndĩramenya gũtathiĩte mĩeri ĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ mũkũrũ aratigire agũrĩra nguo, aratiga ebanga. Tũmaũndũ inyuĩ mũtoĩ mũkũrũ ekangĩte. So niĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ, niĩ nĩ ndĩroka ngũrehera mũkũrũ. Tondũ nĩ niĩ mũkũrũ wanyu, rĩu nĩgetha ndĩmuonererie na inyuĩ. O kaũndũ kau mũthiĩ mũgĩkaga, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Nĩngwenda gwĩta baba witũ haha. Hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ wega. Na mũthuri ũyũ nĩ mũrakĩona nĩ mwĩthĩ. Ugai ĩĩ kana aca. Mũndũ ũyũ nĩ mwĩthĩ? Ĩni, mũthuri ũyũ nĩ mwĩthĩ na mwakĩona ainaga rabu. Na nĩ wa mayũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Njogu wa Njoroge. Na mũthuri ũyũ reke ndĩmwĩre, nĩ mũndũ mwega mũno. Nĩ mũndũ wa bata mũno. Reke ngwĩre, atua kũrabu, niĩ ona ndĩtigagwo cia kĩroho nyinaga nĩ ciake. Tondũ ciake ũkoraga cikĩrĩa. Ithuĩ na bamĩrĩ ĩno nĩ tũkwendete mũno. Na wathiĩ wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Kana tiguo? Na ndiũĩ ũrĩa ngũkwĩra no nĩ tũgũthianga na gathabarĩ nĩ karaihu. Hũrĩrai baba witũ rũhĩ wega. Ithuĩ tũragũ support in anything, any idea ũngĩũka nayo, any kaũndũ o gothe ũngĩtwĩra, tondũ nĩwe baba witũ. Sisi tunakubali kwa sababu lazima tukubali matokeo ama ni aje? So ithuĩ tũrarũgama nawe hamwe na ciana citũ, brother ciakwa ci haha, sister ciakwa ci haha, na nĩkĩo twerirwo tũke tũgũ support ũhoro wa itangi. Na tondũ wĩ haha rĩ, rĩu ndũgĩtwĩre ũrĩa ũhana rĩ, na ithuĩ tũgũikĩrĩrie nĩgetha aya angĩ nao tũgĩbanga na mũtikĩgeithanie nĩ atĩa? Oh, nĩ mũhikĩte? Haya, inyuĩ inyuĩ mũhikĩtie andũ a nĩ ũndũ wa gũciara Wangarĩ, ũkai. Ũkai mauga mena athuri ao. Ũkai na athuri ao. Ũkai no nĩ tũrarĩkanĩire tondũ nĩaciarĩte mamu wao rĩu nawe tũrarĩkanĩire nĩ wa Ngai. Geithia andũ mamere nĩ ũrarehe wa Ngai. Mũrĩega mwathani agocwo tũtigũkĩmũrehe. Haya, ehe, tuendelee. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Na niĩ ndĩ mũhonoku. Rũgama rũgama nĩ mũciarĩtwo. Rũgama na ũrĩa mũciarĩtwo andũ makamenyaga nĩ ũyũ mbere. Na no mũgimani. Rũgama nĩ ũrĩa mũciarĩtwo haha. Na niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Kristo na na Wangarĩ no egũka biũ na biũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ngoro ta ĩyo yũrĩre ũguo. Ũngĩigua nĩ ũkũgĩa ngoro ĩyo ya mami, ah, onawe no ũigue wega wĩ mwana waku. Ngai wa amũrathime. Haya, twĩ haha. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Moni. Na nĩ Wangarĩ nĩ aroka. O kũrĩa ngũgamba niĩ hakwa nĩ njũĩ nĩ aroka. Niĩ ndigũkĩarĩtie. God is good all the time. My name is Peter Wanjohi. Huyu ndiye my wife. So I believe I'm accepted in this family. So sina mengi, ndio hiyo. Mwathani agocwo. Akumio Jesu. Njĩtagwo Shiko wa Wangarĩ na Ngaruiya. Na haha nĩ ndĩkĩmacindaga githĩ ndũrakĩona ona ũrĩa mũkũrũ ithe to ũrakĩona ĩ haha nĩ ndĩmarĩagĩra wega tegũthaka. Wangarĩ anjĩra okĩte mũno na nĩ tũraigua wega nĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngoro ya mami harĩa ĩrĩ najua anafurahia tondũ nĩ twahingia ũndũ ũrĩa endete na ngoro yake tiguo ũndũ ũrĩa atũrĩte erirĩirie itangi rĩu nĩona mũthenya ũrĩa ahurũkire ndamũririe atĩrĩrĩ wathiĩ itangi tũgatwara nao ndionete mau mangĩ no nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ itangi tũgatwara nao no no wega tondũ itangi nĩ tũrehire nĩguo na nĩ tũkũrĩaka na mami harĩa arĩ egũtũra e mũkenu mũrathimwo mũno. Haya, thimu yuma kũrehe Wangarĩ. Nĩ agũka. Nĩ agũka. Ndĩ na makĩgithanĩria kĩ mũciĩ. Haya, ndĩna nĩgetha ndĩkie ndienda gũikara ndĩna sister ya mami egũkũ na nowe ũtigĩtwo rĩu eika ũka tagwo tata witũ mũhũrĩri karũhĩ ũka nĩgetha ũgĩsupport ũhoro ũyũ wa Wangarĩ. Ũyũ nowe ũtigĩtwo rĩu e tata witũ acio angĩ othe nĩ mahurũkĩte. Geithania o ũguo rĩu nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani agocwo. Ndirĩ mũgeni mũno na acirika kanitha ũyũ nĩ manjũĩ njĩtagwo Veronica Wambui na ndĩ sister ya ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ niĩ ndĩ nayo na nĩ ndĩrakena tondũ nyuma harĩa nja ngĩigua Mwathi akĩrathĩra maũndũ mega ngakena mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ megũthiĩ haraihu na riri wa Ngai no ũkuoneka. Rathimwoi. Thank you. Ndienda gũikara. Mũndũ wothe witũ rũgama ndũkũgeithania no rũgama. Mũndũ wĩtanĩtio na thakame yakwa wĩ gũkũ inyuothe twĩtanaga cousin twĩtanaga tata wa guka wa cũcũ wanyu wa kĩa maitũ wa kĩa ũ rũgama. Harĩa hothe ũrĩ angĩkorwo twĩtanĩtio nawe rũgamai. Ũkai ũkai haha gakua. Ũkai haha na ihenya. Aya nĩ aitũ so na nĩ nyũmba itũ. Ti ta arĩa Maina wa Limuru njiguaga harĩa ha Njogu wa Njoroge kũrĩa andũ me kilomita 72 no nĩ ũiguaga makiuga nĩ ao aya nyitwo biũ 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 biũ. Gakua. Ndamũgeithia mũrĩega. Njĩtagwo Gakuha. Bishop nĩ Mayanko nĩ anyina ũmwe na maitũ. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Thilo Steven na ndĩ mũciriki wa kanitha ũyũ. Archbishop nĩ Mayanko nĩ mami nĩwe kĩhinga nda kwao na tũkorwo mũtumia. Korwo mũtumia wakwa no rĩu Wangarĩ no aikarange agĩgoka no kũngĩgĩa indo oneke hatirĩ thĩna no no agĩtũre mũno. Thank you tagwo Gakua na sawa marũgamĩte hau mũkĩmenye kũrarehe Wangarĩ. Ndĩrenda kũnengera my dad nĩgetha eke kaũndũ kau coke rĩu tũmũikĩrĩre. Bwana asifiwe tena. Rĩu nĩ ndoka na ngũbia ĩngĩ, ndoka na ngũbia ya atĩ nĩ kwarĩ mũgweto wagwetetwo nĩ nyina wa Ngaruiya Junior nĩwe mũtumia wakwa atĩ nĩ kũrĩ tangi arenda tũgũre rĩa kanitha. Atumia a kanitha ũyũ nĩ kuona onete thĩna rĩrĩa muoka mwakora maĩ nĩ morĩte, rĩu mũgathiĩ gwetha maĩ kwene, ona rĩmwe managĩrwo gwakwa mũciĩ ona kũu kĩanda, no rĩu twĩna itangi maĩ rĩrĩa moka ona tũtirĩmenyaga makĩũra tondũ nĩ tũkũgĩa na stock. Rĩu itangi rĩu tũgwaka tũkũgũra nĩ tũrathuria itangi rĩrĩa tũkũgũra na tũcoke tũrĩakĩre na tũtigwaka na cuma tondũ nĩ ĩrahonyoka mũno, tũkũrĩakĩra handũ permanent. Koguo nĩ tũbangĩte na andũ a kanitha nĩ tũkũrĩaka. Rĩu niĩ hakwa ndikwenda kũrĩa marĩgu, nĩ ngwenda kũruta kĩrĩa ndĩ nakĩo na nĩ ndĩrongerwo nĩ kairĩtu kangĩ gatarĩ ho ndanamũgweta getagwo Wambũi. Onangorwo gatirĩ haha, onangorwo gatirĩ haha tũrĩ hamwe nako kairĩtu gakwa karĩa gacokete Ngaruiya Junior getagwo Wambũi hamwe na niĩ nĩ tũrenda kũrũgama na itangi rĩu na 30,000, 30,000. Nĩ tuge guest 30,000 nĩ ciakwa hamwe na kairĩtu kau gakwa 30,000 tũgũre itangi rĩu. Haya, thank you. Ongererai nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa ndamwĩrĩtwo mwĩ barabari. Ĩnĩ ĩnĩ mwĩ barabari nĩgetha itangi rĩu rĩa mũkũrũ tũtigĩrĩre nĩ twakĩhingia. Ona gũtũma ona gũikia Mr. Kogi neanĩra hau ĩĩ no ndũme neana harĩa neana harĩa mũndũ wothe coke rĩu waneana tũikare thĩ ũcoke watũma ũnjĩre watũma ũkĩnjĩre nĩ watũma neana ihana nĩgetha kũgeria nĩ cigana watũma cigana harĩa thi harĩa rekogi 5,000. Thank you, thank you mũno. Mũgĩciria ũhoro wa Wangarĩ Wangarĩ acoka muoyo nĩ kũkena magĩka ũguo magĩtaraga ũguo tarai nĩgetha njoke ngwete kana ndikie ũhoro ũcio maina o rĩmwe nĩtuo good. O ũbangĩte kũnjikĩrĩria ũka ũnjikĩrie ũhoro wa itangi rĩu nĩgetha tũrĩkie ndĩna arata akwa harĩa tũgũbangĩte nĩgetha njoke ngwatanĩrie ciothe hamwe. Ndĩna 10K kuma kwĩ mũndũ wĩtagwo Dama wa Damas. Dama nĩ mũrata wakwa mũndũ ũkũnjikagĩrĩria ũka mũndũ ũranjikĩrĩria ũka ũka thaa ici ũka thaa ici ũka thaa ici kaga na ihenya mũndũ ũkũnjikagĩrĩria hau thengio nĩgetha kogĩa ngarĩre ciothe. Steve Joyce wa mama no aruta 3,000, thank you. He mũndũ ũranjikĩrĩria Bishop no ikirio 5000 kuma kwĩ Maina wa Limuru. Thank you. Ũrĩa Maina wa Limuru 5000 no gũtaranĩria hau. Thank you. Ũyũ kĩnyũthi gĩake gĩkoragwo harĩa Ngara. Eh, nĩwe wenjaga atongoria othe. Thank you mũno, nĩ kĩnyũthi kĩega mũno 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 na kĩ massage. Gĩtithiaga mũno nĩ ũndũ wa kwenjwo. Tia nĩ ũndũ wa kwenjwo ta kũmoywo. Ta kũmoywo. Ndienda gũikara. Gifts. Cigĩtarwo ciothe nĩgetha taarĩrie ciothe. Ndĩna mũrata wakwa wa bata mũno nyendete mũno na oka gũkũ gwitũ mũndũ ũgwĩtwo Miriam wa Mũthũngũ. Hũrĩrai Miriam wa Mũthũngũ rũhĩ rwa.